nĩ munyi igiri iria citigarĩte thĩ ng'ima muthemba wa Northern White Rhino. Uyu etagwo na Jean uria waciarirwo mwaka wa 1989 nake mwari wake etagwo Fatu. Uyu nake aciarirwo mwaka-inĩ wa 2000. Ithe wa na Jean etagwo Sudan uria wakuire mwaka ũmwe mũhĩtũku thĩinĩ wa rũnyanjara rwa All Pajeta, na gĩkuũ gĩake kĩarĩ kĩmako tondũ noyo munyi muthemba wa Northern White Rhino ya mũndũrũme yatigarĩte thĩ ng'ima. Munyi ici igĩrĩ citigarĩte nĩ cia gĩke na ciarehirwo gũkũ bũrũri-inĩ mwaka wa 2009, cirĩ inya, igĩrĩ cia gĩke na igĩrĩ cia njamba kuma bũrũri wa Czech nĩguo kuona kana no cihote gũciarana, ũndũ ũrĩa waremire. Kĩha nĩ atĩ njamba ciarĩ nĩ cikuĩte na gũtiga ici igĩrĩ cia nga. Marigitari ma nyamu cia githaka makoretwo makĩgeria ũrĩa muthemba ũyũ wa munyi ũtekũhuka. Ciumia igĩrĩ hĩtũku nĩ magethire matumbĩ kuma kũrĩ munyi ici igĩrĩ, na mũthenya wa ira maroya mbegũ kuma kũrĩ munyi ingĩ igĩrĩ cia mũthuri iria ciraigĩtwo bũrũri-inĩ wa Czech, na rĩu marageria ũrĩa matumbĩ maya na mbegũ cingĩhota gũkũra thĩinĩ wa munyi ici igĩrĩ, Fatu na Jean. Kĩha nĩ atĩ munyi ici igĩrĩ citigarĩte citingĩkua ihu mwaka ũmwe na nuthu ũrĩa munyi cikuaga, tondũ magũrũ ma na Jean nĩ mahũthũ mũno, nayo nyũngũ ya mwana ya Fatu mwarĩ wa na Jean ndĩngĩhota gũkua mwana kahinda kanene, ũndũ ũrĩa marigitari maya marauga mekũmaiga nda makũre kahinda o kanini, ningĩ mamarute mamatware kũrĩ munyi muthemba wa Southern White Rhino nĩguo makũre mĩeri ĩyo ĩngĩ yothe na kugiririria muthemba wa Northern White Rhino kuhuka. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Rwetereire wa Wangari.